Wita Karoli? Ni jitagwo Karoli wa Njeri. Oh. Yes. Karoli wa Njeri. Oh yes. Kwanyu niko Karoli? Ni ndi mundu umite kuria mwena wa Nyandarua handu he gwitwo Orkarao. We wa Nyandarua koma waru. Kawauga. Kono mawaru makijoji. You're ready? I'm ready. Twende sana. Korake inaona ni moyo morasta wewe. That is the last thing. Rasta man buo never tingikika nene. Never. Shomora. Nene shomora. Nairobi no kaere agoki. Dokuma wandiga tena mwaka. Tenere maro akinya kona. Muratare uginye teokiki. Majelire nywaroro norero. Ugitiga wandikia getulenge. Shamara. Teudoire tandutura kabaine mwedwa. Tereire ole amwene koira. Sana. Yeah. Onakorwo ni wandikirwo wira nyaka wa muciariti wa mwana Nairobi umenye tigicu terera nyingi cia wendo ni kuire ndanina kiumia itonete marua ona kana ngakuona wena maitho nikumenya ati ni wahikire mwendwa utire undu kuga no Ngai woma. Kana twanyuma gwetire wira gire nawe tugithura uboni gituria wathukite wega pointi ciaku ciarĩ cia kabanga na nĩ mwendwa ndaitu magĩrĩ indo gĩragi nyone kita ciande na ndĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa igakũndũria that mbogo ya nduiki Mujandali twarekanire tukiuga ngoka njuma iguanire wendo ũyũ witũ twĩkĩre mũkonde wandalĩta ingĩte araire ndorete igũrũ ĩtaramĩtenera Mujandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Chumusha Dale tiro munyete kahua na nudu tiro nege ochu Mujandali kigipigi teiteke wadalita ingete araire ndorete igũrũ ĩtaramĩtenera Mujandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Igere dale tiro munyete kahua na nudu tiro ne ochu Mujandali kigipigi teiteke wadalita ingete araire ndorete igũrũ ĩtaramĩtenera Mujandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika etagwo Karoli wa Njeri Iko tatukorire twetereirwo Eva na ikanga ciake maikio thĩinĩ gũcokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate twetereire mbũri ĩcekwetĩe watho gwatũkĩũria manyina gũkũ twĩgu ĩraga gigi nĩ tũgũikio thĩinĩ mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ Ndoka ndeonere ndikanerwo ndoka nĩ ndoka mũrata nini ũyũ
Itire mwago kamaro ningire Ogioka kerabu kugaga diesoka Yaku mwate menyole weka na idwe Kama wa maspika na kuona sana Moda wetago Mago na kuona sana Mago, how are you doing? Yvonne Jenny wachiko wa Sansiti na kuona sana Pochu na kuona sana Kekara tendra kona Doita moine Kamusiederwa mwadi karo maido Uriata tuname wana na teolia Iria seri manyuire jogi kerabu Niki ondoka deonere tikanero Doka ni doka murata nini uyo Ritire mwango kamaru ningire Ogioka kerabu kugaga diesoka Yaku mwade menyole ogweka na idwe Maka na mza kuona sana Modo weta kwa Joshua na kuona sana Budia wa ubaneganga Modo makiri gengia your mom sana Timu yothe ya Lao family na waona sana How are you doing? Teumboliere the mwedogo kiugatea Oyo niwe thoguo kana niwe nyokwa Masharia Tinya kuire gukaga niria njira Tikiondoka ndionere ndikanero Ndoka ni ndoka murata nini uyu Karitire mwago kamaru nigire Ogioka kerabu kugaga ndicoka Yaku mwande menyole ogwika na idwe Na thĩinĩ wa Rembesha Maisha nĩ kũgũrĩte nĩ tũkũnengereria mũhotani mbeca nyingĩ mũno makĩria andũ na mũndũ ũretwo Regina. Congratulations. Namba yaku ĩrigĩtie na 72. God bless you son and congratulations mũndũ ũgwĩtwo Regina, mũhotani wa Rembesha Maisha. Managuoera no kĩringa ndenge ndukaigĩire wamwakone mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtaninĩte mũndũ ũgathiĩ Mombasa Ngia mwaka nonge Wajirire wathiĩ kuona aciari matwarĩre ibuku ya mwaka na tukigura igate na sukari ona tokimenya gucenjia ruti muhotani wa Rembesha Regina namba yangu ĩkarigĩ na 72 Onyoni tuingi twakunderoro Mwanyuire mutito andi Ware thutha tenere budio weto na mwari atatu amwe na ndereva wana Maithori moramu Kutigushiri Awendo na mugunda Soka kuri ucio Murage na kemupatha Kana wetheni ngaingwengi Yakuenagia Tonyoni ni tuingi twakundere oro Eturu mwanyugire mutitu wandi Wale thutha Enere buti weto Na mwari atatu wamwe Yekwiraga ni murata waku Kalikathe kioko ikandumu Ukanjiraga no itherũ muri Abaka itherũ na mbĩa yakwa Gĩũke ndũgĩũke wone marũa Mbica-inĩ ya mwana urwo cia wendo Tũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Ngĩmwĩkĩra pete atuĩke waku Etagwo Karori wa Njeri
Sikia tu. Weta wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM, no gatira thĩinĩ wa views. Ona hĩndĩ mwari Naivasha wĩraga atĩ no mũhikanie ũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya agĩkiranie ndakũrĩ ũkiuga rĩ rũmande gĩũke wone marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo tũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra pete atuĩke waku hayo nĩ ũrimũ nene etagwo Karori wa Njeri nĩ mwaga wa Mugithi DJ Hush and Kokin salimika baba na hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Mombatha oramenyire nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono tũgakanyĩrĩ kĩinagio no mwene gĩgũthirĩ njamba ya mwero mwe Simon gĩgũthirĩ njamba ya mwero mwe tũgĩũke wone marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo tũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba gĩgwĩkĩra pete atuĩke waku etagwo Karori wa Njeri ndani ya Mugithi Macharia wa Pema Rise geithia Wanjikũ wa Sun City sana Patrice Mbasa nakuona sana Makadam nakuona sana Shiko Frederick nakuona sana wanyuli tunaneire na veri muru ando kamoka wainyukitia chipsi na mbali ndio sana yoka kule okejira kuna tene watera igiteta wanyuli eni waikia jango kuraga igiteta wanyuli eretiri oria mbere aidenge urajikiria njatha kenda ciatuko igiteta wanyuli watirio thaka wakuzira onyarira kearume okera Shamara igiteta gĩkuo kiuma wĩra-inĩ tũkĩendana enjĩra nyendĩtwo ciakwa ti nĩgetha tũikaranie na ngũrehere pia ngĩkorwo kũna nĩkwendete igiteta wanyuli eni waikia nja gũkiuraga igiteta wanyuli eretire ũrĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ igiteta wanyuli watuire ũthaka wakucira onyarira kĩarume okera Thithe watwana nĩaroka awanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara riũkire ũyũ nĩwe mũkui wa mbere One, two, three, kamata wewe tacokera gĩbungo kĩu taina gĩbungo kĩu ũtekũhũra na rĩu ũranjĩra nyumia atĩ ithe wa twana nĩaroka na wanjĩrire nĩathire ningĩ kayara riũkire gũthiĩ nĩ gũkua atĩ ũranjĩrire nĩakuire kayariũka rĩa mũico tũthi tũgĩthiĩte na rĩu ũranjĩra atĩ ithe wa twana rĩu nĩacoka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara riũkire ũyũ nĩwe mũkui mũthuri kũigua atĩ nĩariũkĩte twandra igiteta wanyuli eni waikia nja gũkiuraga igiteta wanyuli eretire ũrĩa mbere na hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ igiteta wanyuli watuire ũthaka wakucira onyarira kĩarume noma sana etagwo Karori wa Njeri magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa moraga igima kanua werĩire magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa moraga
no avereire Awasana. Yeah. Aseria kue monire vega manite itemi era wa koma matunale abi nyanga imomi eda motoke oria vedete matunale abi nyanga imomi eda motoke oria vedete Sio vivo, wangire nare, imove adi, mai de mumosi adi, o que garora, mare to amake, de mi vika igo, mai de Nikamu. o que garora, mare to amake, de mi vika igo, ai Johnny como. Shama. Yana sana. Nyongie kagi marale, ake koroi vera, kotora kolera gera, otakana karukenge, ino getio, nekuri vieno aruanioi, omote nigata, narozio nekeda munyoi, maudo meduerero, iye karoli, gotirio doitarindona, oro korana, kero erera waivera, iye karoli, gotirio doitarindona, oro korana, kero erera waivera. Ahora wewe bwana pigana. Origo. Wao boka ligana nene. Nauragira mwena uriko wa mutwe. Mwena uria muri. Eraga nidagia naithaga mucie. Nono kenia to ate dishomora. Eraga nidagia naithaga mucie. Nono kenia to ate digiri ni ng'ombe menyekanga na mwane. Uri nawe onago githeki arume. Na arume merwa ba tondu mariaga njithe wa muira mwaki ugwaka. Wokera. Iye karoli gutiri undu itari ndona. Urogurana kirugirira waithira. Iye karoli gutiri undu itari ndona. Urogurana kirugirira waithira. Etagwo Karoli wa Njeri. Uyu ni uko ni kwa Inoro FM, Inoro TV na View sasa mugithi wa Friday Night Express. Dereva waku agetwo Joy wa Macere na DJ Mac Jones. Isideto ikuhagiro na ithie warire kirima utigite nyama cia kae uconorithi wana nyinia cia kunyingi itari nginyai mugena niogo-ini eraga ndakarwarae aya gwita kionoria iye karori gutiri undu itari ndona urongurana kiruirira waithira iye karori gutiri undu itari ndona urongurana kiruirira waithira Iye ndingiroerera mundu waigua ni uguthii uthie njuke nduirire mundu ndirekora Joshua wa Masharia, salimika sana Jora Muboro, the cowboy. Ni mwendo atenga kwa dekere tumarua Onini wa mbere negezi nyigidia Kiri nage kanoge kwira ni kwenda Ano menyereire vendo ria vitu Kiri ni mwendo atenga kwa dekere tumarua Onini wa mbere negezi nyigidia Kiri nage kanoge kwira ni kwenda Ano menyereire vendo ria vitu bebe Yotumaga ganere koro-ini baby Yotumaga tiganire ni utangimenya Yotumaga tiganire koro-ini jakiri-ini tworagia muthenya gakiari twikarania
etagwo Karori waje Mwenyeji wanarumo ni undu wakwa Nenjoe wananyururio ni undu wakwa Okiria gukwira ni wathio watiriirie baby Nino gutire kiega kiumaga ega Niutumaga tiganire ngoro-ini baby Niutumaga tiganire ni utangimenya Niutumaga tiganire ngoro-ini jakiri-ini Turagia muthenyo gakiari tuikaranie Waithaka Wambira nakuona sana. Hi Joy Moses Michi nakuona sana. Hi Moses. Kaidania mwana wa Gaisha Jiro sana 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 mwesh. Kumisaga mesiria makanyingi hira Korwe kanjira nyuma galio kinya kwanyu Kona kingo gya panyungo na tata kuna Korwe kanjira limwe oboni alitira Limwe kumisaga mesiria makanyingi hira Korwe kanjira nyuma galio kinya kwanyu Kona kingo gya panyungo na tata kuna Korwe kanjira limwe oboni alitira Yutomaga tiganire ngoro-ini baby Yutumaga tiganire niutangimenya Yutumaga tiganire ngoro-ini jakiri-ini Turagia muthenyo gakiarite BK Wamso nakuona sana. Jega wa Kenya Power salimika sana nakuona. Baita AKA madhabu nakuona sana. Kaka Mandoti how are you doing? Mureta ko Anko Kin salimika sana. Baba Jega wa nyinambo kuona ndira kuona mwana makiria Betty Getahi nakuona sana. Beatrice wako icharo ndani kwaro atia era sho Shomora Shomora nene Twasomora twikiragia riko baba we twasomora twikiragia riko Shomora fio Somora tuzoka twikiragia riko twende sana. Etagwo Karori waje Onyete uru kimenyaga Yona mweja nino akejo Yole rwara juwe kunga ina ngungue Igakona tabi igainie Onyete uru kimenyaga Yona mweja nino akejo Yole rwara juwe kunga ina ngungue Igakona tabi igainie kungu maitu Okundane na turumane ikirinyaga Wedani ukirete gutonga Kongo maitu Okundane na turumane ikirinyaga Wedani ukirete gutonga Agua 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 Nyuna magosha Ewanyiga teire kaire tu joy Aya aya Araseirie na gagura Tapio kiria wala saidia we tapio Asa nikiria Reda dehe wakiri na motro kisigani toreage kita Tanda Ewanyiga teire kaire tu Araseirie na gaguralia Okejera nikamwethaga ina niarogi Nikio ndaturaitari mundu kungu maitu Okundane na turumane ikirinyaga Wendani ukirite gutonga kungu maitu Okundane na turumane ikirinyaga Wendani ukirite gutonga Nyoni ria njege turokere imera nigere gikuyu ureke njai na kia mwere nyoni nigere gagithathaya gagithai nyoni ria njege turokere kungu maitu tukundane na turumane ikirinyaga medani ukirite gutonga kungu maitu tukundane na turumane ikirinyaga medani ukirite Shama, shama. Negode, gelelia,
kamwira kwina ndeto thigiriria kana ndige Gikuyu kamwira kwina ndeto Sha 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 Lero tara iguru Gikuyu kamwira kwina ndeto Ketha ngui ngiaria nayo na ndire itakiaria nayo oneria igathuku ta nguku Lero tara iguru Gikuyu kamwira kwina ndeto Ketha ngui ngiaria nayo andire itakiaria nayo oneria igathuku ta ndayuria kingutha Gikuyu kamwira kwina ndeto nacio nyongi no kiriro Gikuyu kamwira kwina ndeto Haya, usitagwo Karori wa Jerry Mugithi wa Inoro TV aikoni waturorera gwaku nyumba aikoni tuthikiria kugerera radio na Inoro FM aikoni waturorera kugerera view sasa na ningwirie muhotani wa Rembesha uma Regina si ndio dakika za mwisho dakika za mwisho umethekura tugikinya ni undu wa inya witu ni undu wa inya wa Ngai umethekura tugikinya ni undu wa inya witu ni undu wa inya wa Ngai Hebi msanii Nani maige Mwana zenmania namo Ukarigo ni njira no Ngai agatuteithia Ona gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba ona nginya gĩa kũnyua no Ngai agatuteithia umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai Ngai no mwĩhoke arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ kĩrathimo kĩrĩa aigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka Okay. Menyene Ngai ti mũndũ na nĩkĩoĩ agĩcererwo ndagĩtĩra mũthenya wa kinyũke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndagĩcoka mũthenya wa kinyũke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndagĩcoka kĩrathimo kĩrĩigĩte nĩ gĩaku gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka 1 2 3 shamana shwa wewe murasta bua ikawa wagwan Astama never die. What do you say? Salakta kaboom fidigaram salakta ona rege no goine dakarege wigwe eone dakarege wigwe ne jina garege ogasoka weke uogeina ogwa eone It's never too late for a man to rise to it. Was a time that he wakes up is a time that he should rest. Never too late for a man to rise to it. Was a time that he wakes up is a time. Oh, don't let me cheat on my girlfriend. Was as far as I can see. She loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. But Lord, if you can stop me from
wa mchete. Asa darario thaisi. Karuri kwa nyine ko by the way. Niĩ ndĩ mũndũ wa Nyandarua harĩa Kaimbaga or Karau. Karau, yeah? Yes. Harĩ na andũ erĩ atatũngĩamba kũgeithia kamũira ngũrite kiu kĩaria ngĩgĩ. Oh yes, obviously wa mbere nĩ gũgĩcokia kama. Obviously, okay. That is amazing. Noma sana. Okay, fine. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom Nyandarua na andũ othe a mwena wa Nyandarua or Karau haswa harĩa Kaimbaga, andũ a mwena wa Gĩkũyũ, andũ a Gĩkũyũ Thogoto na mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM 98.9. Ndakĩhĩkena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha mahinda maya na ndikĩrĩ na maingĩ joy no kũgeithia mũthikĩrĩria na mafan harĩa hothe makĩrĩ na ngagĩkĩ appreciate nĩ gũkũmeet tonight. Kũrĩa mwena wa social media wĩtagwo atĩ na ihenya? Social media Facebook nĩ Karuri wa Njeri page. Karuri wa Njeri page. Thank you. YouTube nĩ Karuri wa Njeri no ũgĩ sub whatever Samsung no aigua horo cia wa Samsung ando ma Samsung taiwa go subscribe nego subscribe bro uga subscription subscription uga go subscribe leo Romia gita tigana no horo cio mwena ucio makjojo kwenda kwira Karuri ati sana riki reke ngwire andu guku maruga Karuri moto sana congratulations mono andu ni makenete mono matongoretio ni Joe wa Emirates, Milka wa Emirates Airway Bridge, Mashari wa Emirates na Kaze wa Emirates. Wow. Na by the way ni product ito tuna Karuri po. Thank you. Yeah, huyo. Yeah, product yetu. Okay. Yeni congratulations. Thank you mono. Yes. All right, koko mwena nona mwena uyo we hathutha wa kura uthakira keyboard etagwo Tony wa keyboard. Wow. Tony, how are you, sir? That was amazing. Yeah. By the way, unaongea Kizungu, ule etagwo Ken wa Mareve. Ken, ndakugeithia. That was amazing. Timo Esther. Timo Esther. Timo Esther kumura that was K. Timo wa Esther no ndimwirire atiriri. Tuonane thutha wa hema Timo. Haya na mwana wa kamera tuma na mundu witagwo atiriri. Yes. Uga Alidi. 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 Oh wow. Tumana Brian na tumana Gitonga na tajiri Gitonga. Yes, Gitonga ule hana Gitonga ndamona jamona physically ndiraigua maritwa Gitonga ni uyu hana Gitonga uyu amuna wino mwena ule wa sound na gwa tumana Francis. Oh yes. Francis ono ule rathiruka na haria na itawa hau na wana wathi mwena ule uge wa studio operator witagwo Sally kaire tugathaka muno makiria. Oh wow. Yes, tumuna mundu witagwo production assistant witagwo Jonato wake muona. Jonato, big up yourself. Yeah, that was K. That was pretty nice. And amazing. Tumana director ego etagwo Regina ucio mwena ule ngikumwira atia. That was awesome. Wow. Tumana mundu etagwo tumana ma producer aya tumana Alice na tumana Andy. Alice and Andy. Ukumera atia. Alice and Andy. That was definitely perfect. Mark George no ndo kwenda kurekia na kamira tureketie show. That was na Mark George that was Mark George that was pretty absolutely phenomenon. Emma dancers aito. Madancers githungu ni dancers sawa ti madancers stars aito. And I appreciate muno. By the way, I was super excited when I got in here. I was like you like nyambe jethe ona ni aprona hai ni hashira uma rĩu ngwanjagia gwetha network DJ andwara na ndajira atiri wena Karuri nawe Nyandarua mandi wena we ukoragwo mutukanire. Thank you muno Karuri. Mark George kuga atia? Muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV na Inoro FM tugacemania rucio githaa kia mwigariko live kuma thaa 4 cia rucine na hwaine tugacemania haria Homeland Lounge githaa kia kuma thinacara cia hwaine.
Niĩ na niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kairĩtu gekeneri no ũnjũkire wrong side gũgĩthũkia ũrĩa gũgũthiĩ nĩ ũtukũ ũmũthĩ ndirĩ mũndũ ũraraga raini ciakwa na toguo wikaro ũcio ngakorwo harĩa Red Eagles njĩtagwo Joy wa Macharia. Friday ĩno ĩngĩ ũkĩte ĩno ĩngĩ tũcemanie o haha mũtambo-inĩ wa Inoro TV, Inoro FM, View Sasa no nginya ũgatwĩrorera tiga inyuĩ mũragia te Facebook live wangakia uka View Sasa kau nĩ mambo yote kila kitu unatupata mwena wa View Sasa nĩgetha tukorwo tukithie na mbere thĩinĩ wa Inoro wa Mũgithi live. Ndiraiguona tabia ũringe hanini njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Okay. Pero nĩ andũ ndirĩ mwega na ngeona itarĩ mwega no ndingĩaga kaũndũ kamwe ndĩkire andũ Ngai agĩkĩna kaũndũ kangĩtũma ndirikano hĩndĩ ya thĩna yakinya kaũndũ kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka ukana dige thĩna-inĩ ukana dige hatĩka-inĩ Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka. Ken Graphics, how are you doing? Thank you so much. God bless you, Ken Graphics. We love you, Baba. Sana sana Ken, Baba. Baba, Ken. Yeah. Okay, Mark George, okay. Kagawega na wĩthiĩre utakwenda kũrĩhwo nĩ andũ pengo cio no ũkũhonokie tabitha rĩũkirio nĩ gwĩka wega menya gwĩka wega ti thirĩ ũkĩrĩhwo nĩ gwĩka wega andũ cio no ũkũhonokie hĩndĩ ya thĩna yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka ndũkanadige thĩna-inĩ ndũkanadige hatĩka-inĩ Ngai wako karirikana kawego kanini ndaneka Jogia Graphics ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Jogia Ngai wako karirikana ayo ona mũndũ wĩtagwo Ken Graphics na Jogia Graphics mũririkanagwo mũno makĩria kawega kanini mweka ũmũthĩ bua Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaragani nawe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana naniĩ kũrĩa kwaraganu na nginya irĩma-inĩ ambatanie naniĩ onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova igarĩ gũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku gĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũgamũkinyĩra Waka George ndũmĩrĩri yumĩte o matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna rĩu ũkĩrie gũkĩa naguo mwĩhoko witũ rĩu nĩ mũkũe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkinya Jehova